Wa kahinda karaya muno turatuire tukionete mutumia wa Samido ũrĩa ũĩkaine ta NDERITU agĩtũra andĩkagĩrwo maũndũ ma wendo maũndũ very kind na maũndũ maingĩ ma gũkorwo makĩmũmĩrĩria makĩria kuma rĩrĩa agĩkorirwo agĩtheria ngoro na gũkorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ndaihu mũno agĩtaarĩria ruo na kĩeha kĩrĩa gĩkoretwo akĩgerera kumanagia na rĩrĩa mũthuri wake na nĩwe Samido magĩkorirwo magĩtuma ndũgũ ya wendo na maseneta wa Nairobi na ũrĩa ũĩkaine ta Karen Nyamu. Na nĩ twakĩonire ĩndĩ agĩtaarĩria maũndũ maingĩ mũno akiuga kuma rĩrĩa magĩkorirwo makĩnyitana atĩ ndakĩrĩ agĩkorwo akĩona thayũ hĩndĩ ĩngĩ na kumanagia hĩndĩ ĩyo fans na arũmĩrĩri yake magĩtuĩka arata ake a hakuhĩ mũno na makoretwo makĩmwandĩkĩra maũndũ maingĩ ma kũmũmĩrĩria oho makĩmwĩraga atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra na makĩria ĩndĩ nĩ ũndũ wake gũgĩkorwo akiuga atĩ nĩ mũhoi mũno na akũrũmĩrĩra hashtag yake ĩrĩa gwa kahinda gaka aragĩtambũrwo nayo na ĩrĩa augaga nothing but prayers. No ĩndĩ kũrĩ mũthenya wa ira tũrakĩonire mau mothe makĩgarũrũka rĩrĩa arũmĩrĩri o acio a ĩndĩ marakorirwo makĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri mũgarũ na ũrĩa magĩkoragwo makĩmwandĩkĩra na andũ aingĩ mũno magagĩtigwo magegete amwe magĩtĩkanĩria na ndũmĩrĩri iria ikoragwo ikĩandĩkĩrwo ĩndĩ cia gũgĩkorwo ikĩmwattack arĩa angĩ nao magĩkorwo makĩmũtetera makiuga atĩ rĩu nĩ arekwo eke ũrĩa egũkĩenda. Ĩndĩ ũyũ tũrĩa tũkĩũĩ akĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA na twana twake kũrĩa agĩthire o kahinda rĩu gwa kahinda karagĩthiĩ kũnina o mĩeri ĩrĩ. Na nĩgetha ĩndĩ agĩkorwo akĩandĩkĩrwo maũndũ maya maũndũ mamwe negative na arĩa angĩ nao makĩregana na arĩa maragĩkoragwo makĩmũchallenge kũgerera maũndũ matiganĩte aragĩkoretwo agĩkĩraga video yake gathaka mũno akĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA akĩdance. Na hau nĩho tũrakĩonire mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũretwo Irũngũ akĩmũchallenge arĩ wa mbere arakorwo akĩmwĩra atĩ akorwo akiuma social media gwa kahinda ta ka mĩaka ĩtatũ akorwo agĩthiĩ gym acoke ethe kothi ĩrĩa agũgĩkorwo agĩthomera na akorwo agĩthomera ota nginyagia gĩkĩro kĩa degree oho akorwo agĩthuthĩra kĩroho na atiagĩkorwo agĩcoka social media arĩ mũndũ ũngĩ mũgeni. Ũngĩ nake ũretwo Sheikhs arakorwo akĩmwĩra when you wanna show you avoid social media so that you can heal tell them you are not sick na life ni must iendelee always pretty. Sheikhs akĩmwĩra atĩ arĩa othe magagĩkorwo makĩmwĩra akorwo akiuma social media-inĩ na akorwo akĩhona atĩ ĩndĩ agĩkorwo akĩmacokeria na mere we gũtikĩrĩ handũ akĩrĩ mũrwaru na atĩ onakorwo nĩ gwagũthire ũrĩa gwagĩthire na koguo ndakĩrĩ na thayũ gwa kahinda gaka maica no nginyagia magĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Nake Masetabi arakorwo akĩmwĩra you will continue feeling bitter and tearing Eddie to heal until the day she will surprise all of you with a wedding. Posting inspirational quotes doesn't mean one is hurting. You all move on. Arakora kiuga nothing but prayers, mami. You are beautiful. Uyo nake akiuga andũ magĩthiĩ na mbere na kũigua ũru na atĩ magũgĩkorwo makĩra Eddie atĩ ndakĩrĩ arahona ngoro kumana na heartbreak atĩ nginyagia arareraga agĩkorwo akĩonania mbica cia ũhiki wake atĩ nĩrĩo hihi andũ magagĩkorwo magĩtĩkia nĩ ahonete. Arakorwo akĩra andũ atĩ gũkorwo ĩndĩ ake post inspirational quotes ti kuga atĩ nĩ aragĩturĩka ngoro yake. Andũ wa ithĩra aramwĩra atĩ avoid social media so that you can heal. Did social media hurt her? Avoid what hurts you. The fact that she is happy makes some people bitter. Hashtag nothing prayers. Nake and agĩkiuga atĩ ĩndĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩavoid social media nĩ amu tiyo yagĩkorirwo ĩkĩmũhurt. Agĩrĩirwo gũkorwo akĩavoid maũndũ marĩa magĩkorirwo makĩmũhurt ĩndĩ ti social media. Nake Kate akĩrĩ wa mũico arakorwo akĩmwĩra some people are in denial that you are happy. They definitely need the hearing still. When you are happy, we team and we are happy, nothing but prayers. Agĩkĩmwĩra atĩ andũ amwe nĩ maraigua ũru atĩ tondũ rĩu nĩ agĩkeneire nĩ aroneka aiganĩire arĩ kũrĩa kwĩ mũrata wake bũrũri-inĩ wa USA na aragĩkorwo akiuga gĩkeno kĩa ĩndĩ nĩkĩo gĩkeno kĩa arĩa othe makĩmwendete arĩa aragĩkorwo akiuga nĩ team ĩndĩ. Nĩ thengio nĩ kũrora video ĩno kaĩ nĩ mũkicano wa like kana ũcĩ.